Arutwo aria maumite matura ma Samare, Maragwa tauni na Ikundu makoretwo magithie kilomita 5 na makiria nginya thukuru-ini wa muthingi wa Kianjiro-ini thutha wa mugunda uria watanyitwo gwakwo thukuru ya matura maya kuhahamwo ni kanjo ya hau kabere na kwenderio andu kiumbe. Atongoria a hau kabere Maragwa manageria gucokia mugunda uyu kuri muingi indi magatungio bara ya kiuteti, no mubunge wa riu Mary Waithera akiuga ndaramakio ni maria gutungana namo na gutigirira mugunda uyu ni wacokerio muingi na oho gwaka thukuru njeru ya Maragwa Township. Turi akenu muno tondu cukuru uyu ni uri na history yaguo uria ariguo twambiriirie kuhuranira mugunda uyu wa eka 9 uria weyoeirwo ni aria tungiuga grabbers, na turaruta wira munene muno tutaithanitie na administration nigetha mugunda ukuringana na mapu tucokie kuri itanya riria riatumite uigwo wi wa Maragwa Township Primary School. Ni thukuru nini kwoguo tradition ya thukuru ino mheshimiwa na ithuĩ tukumiform kwoguo no tukorotwo ni the society muona ciana cianyu ithukite mumenye na ithuĩ twa set tradition iria tari njega no tukite twirutire mbere yo twanageria kwaria na atongoria mari guku mbere aheshimiwa mari ku makaremwo ni kuri process mugunda uyu to icio cia migunda ni ikorwo cie icio very sensitive. Atongoria acio angi nginya MCAs ni makoretwo magitigira kuri process mugunda uyu. Aciari magatutariria moritu maria manacemania namo ni kwaga thukuru ya hakuhi na uria mambiriirie thukuru uyu wa Maragwa Township nginya ciana citari na uniform. Ona muthenya uria twarehire ciana citu guku ni twakenire tondu twairwo ciana ona citari na uniform na agituhengere icinda na nituhotete kugurira ciana uniform. Haria twina irathi cia PP1 na PP2 na ciana iria cia PP1 na PP2 ni iheo curu wa county. Ingihoya aciari a thukuru uyu mweru ni metikire manyitanire na arutani, metikire manyitirire ciana ciao na niguo thukuru uyu utuike wa guku. Mubunge uyu agitariria uria akoretwo na wira muritu wa guthondeka mathukuru maingi guku Maragwa na makiria kunina kuria kuri na ndoro. CDF iria marathio na mbere na gutuhe onako ni tukoretwo tukiuga citiraigana ni undu wa mahitaji especially uhoro-ini wigie bursary. Mbeca icio no iratu facilitate guthie tukirinovataga irathi. Thutha wa miaka 20 ya mugunda uyu wa thirikari kuhahamwo ni andu kiumbe, riu CDF ya Maragwa rungu rwa Mary wa Maua ni mahotete gwaka thukuru uyu uria wina arutwo makiria ya 200. Wakiigwa kamuhwangunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.